Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Gathoni wa Rũgũrũ ũrĩa nĩ mũthomi wa mohoro thĩinĩ wa ceceni ya Nyũmba Itũ TV na tũmũĩ mũno ta girlfriend ya DJ Fatso nĩ akorwo akĩatakwo mũno gũkũ nenda-inĩ, na nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia gĩtũmi kĩa mwendwa ũyũ wa DJ Fatso gũkorwo agĩtũngana na mĩhĩnga gũkũ gwa social media. Gathoni akoretwo gĩtĩ kĩa mbere kũnyitĩrĩra DJ Fatso na kũmũmĩrĩria na njĩra nene mũno rĩrĩa arakĩgũmĩirwo nĩ cira wa gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi, na nĩ arakoretwo agĩkĩra captions na mbica cia kuonia atĩ DJ Fatso ndarĩ aramũtiganĩria, thengia wa andũ aingĩ mũno gũkorwo makĩmũikia nja rĩrĩa agĩkorirwo agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ wa mĩaka 22 nĩwe Jeff Mwathi. Onake DJ Fatso nĩ akoretwo akĩonia Gathoni wendo, na maita kwa maita both of them nĩ makoretwo magĩpost each other on their respective social media pages. Na rĩrĩa DJ Fatso agĩkorirwo agĩthiĩ interview yake ya mbere kũrĩa kwa Radio Jambo, nĩ akorirwo agĩcokia kĩũria kĩa Masawe Japani kana no ende gũkorwo akĩhikia Gathoni, na akiuga a very big yes, no agĩkorwo agĩtheria ndeto akiuga kĩrĩa gĩtũmĩte ndagagĩkorwo akĩhikia Gathoni at the moment nĩ thĩna wa mbeca, akiuga atĩ mbeca matiragĩtwarana wega nacio at the moment. Na Gathoni nĩ arakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria a few days after interview ya DJ Fatso, na arakorirwo akĩrekereria video ĩtũmĩte andũ makorwo makĩmũ attack mũno gwa social media. Na nĩ video Gathoni aronekanaga ta ararĩra na arakorwo akĩjam tu rwĩmbo rũrũ rwa Harmonize rugaga "I am single", na arakorwo agĩkĩra caption akiuga, "I am single". Na hau niho andũ maragĩkorirwo makĩmũkĩrĩra mũno, makĩmwĩra atĩ nĩ atigĩtwo thutha wa gũkorwo akĩnyitĩrĩra DJ Fatso na njĩra nene mũno. Na andũ nĩ marakoretwo magĩkuĩra atĩ DJ Fatso na Kacĩni ka Mũgithi makĩrĩ na kaũndũ, no thutha mũtheri Gathoni nĩ akorwo agĩ confirm na njĩra ya mwanya mũno atĩ ti gũtigana matiganĩte na DJ Fatso. Yuma a way ya gũ promote rwĩmbo rwerũ. DJ Fatso aratanywo gũkorwo akĩrekereria rwĩmbo rwake rwa mbere thutha wa kwegutanio na cira wa Jeff Mwathi. Koguo according to fans, Gathoni was just clout chasing on behalf of boyfriend yake ũgwĩtwo DJ Fatso, ũrĩa ũrerĩgĩrĩra gũkorwo akĩrekereria rwĩmbo rwerũ this week. Onake Gacieni ka Mũgithi nĩ agĩkoretwo akĩnyitĩrĩra DJ Fatso na njĩra nene mũno kuma DJ Fatso akorwo akĩengutanio na cira ũyũ wa Jeff Mwathi. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.